ati kuu ni kuo gwitagwo kururia na kwirwo ni kwambiriria ni kwihagiria megwika atia ungiona mukuri no ale mone kuina wa munyua ndaikaraga no gukua kuwa Warispa wona Eliud ere akara mone kuina no kuhuruka akahuruka haria twahurukirie ithe uguo ni wega kuinaga kigoco ni irio ciao andu acio mbo kigoco ni irio ciao ithe Ngai ndakiambukira ikai ni no tukuina kwanja haria kuma haha nginya uthie haria mucii riu ningi tukuina kiria gia Israeli na ni tukuina muno ndironire andu ciumbo mekuhota guchimbisa wega muno Israeli kibataraga o gukinya rimwe na ki na kuna ohoro gaikara wi mwega aria mainaga uguo maitu aria meguku Israeli no gukinya rimwe na nituthiete wega na mwathani ni atutwarite wega na riu kwenda kuheana kanya kanini muno ni gwitikiria twina atongoria haha na tuiguane na Warispa twanacemania muno kuria na Eliud na akanjira nie hurukaga haha tukarikiriria twi haha twina ofisi ya kuria kwa Beti ndia amenya me haha na ni marutite wira bata muno na Warispa tutingia kumatambura kwina mundu tumitwo ni njunyu tu na gwakorwo na ngi no mekwaria na githio horo cio ti mwega na mwathani agukorwo ari ogiti-ini na no ekuneneha tutanamba kuhe andu aria mahoete rwimbo ni kuhoyaga nyambe njitikirie atongoria acio na twitikanirie ati umuthi mutiguthie tukurikiriria na inyue sawa amunywa uga sawa